Kwa ihinda rĩa mĩaka 70 abithaa a borithi a ceceni ya Riruta makoretwo makĩhũthĩra mwako ũyũ wa mabati nĩguo gũtungatĩra mũingĩ, ĩndĩ kwambĩrĩria rĩu maũndũ magũkorwo marĩ ngũrani thutha wa mũnini wa mũnene wa borithi Edward Mbũgua gũtongoria igongona rĩa kũhingũra mwako mwerũ wa ceceni ĩno. Hizi stesheni ambazo tumejenga, tunaomba serikali iweze kuzifacilitate na zile resource ambazo zinahitajika. Tunahitaji magari ambayo yatahudumia wananchi wetu. Ombi letu wananchi kwa DIG ni kwamba tupate magari ya kutosha ya polisi ili tuweze kushikiwa doria wakati wote usiku na mchana. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, Mbũgua athĩte abithaa a borithi arĩa makoretwo magĩikara thĩinĩ wa ceceni ĩno mathame na macirie nyũmba nja, kuona nyũmba iria makoretwo magĩikara nĩ cia thoni, thengia yao gũkorwo nĩ maheagwo mbeca cia njoherera cia kũrĩha nyũmba. Ningetaka kuuliza officers, mnakaa hii station inakaa maridadi namna hii, lakini nimeona tu nyumba yenu huko vile inakaa. Hapana, hata nyinyi mnahaibisha. Na tangu niingie nilihakikisha mmepata house allowance. House allowance unapeleka wapi? Wananchi hata yetu wanataka pesa, watu hata askari watoke nje wakoboe nyumba. Bwana DIG, with your help we know command ikitoka pale Vigilance House, we can have our divisional headquarters moving to Reruta mkitoa amri, ili kwamba huduma itoke kule, kwa sababu Kabete is not in Dagoretti and that is where our divisional headquarters are. Kabete iko katikati ya Westland. Mbũgua oho nĩ agarũrĩte watho ũrĩa wĩrĩga kũrutwo wa kũhinga ceceni ciothe iria irĩ na maabithaa manyihĩire atandatũ, akiuga mateta ma mũingĩ nĩmo matũmĩte watho ũcio ũgarũrwo. We made a decision that any police post and patrol base with less than 6 police officers to be abolished and the officers go back to the mother station. Hey, hue and cry. We had to decide the decision. Tukasema hata ikiwa iko na askari tatu, wacha waendelee kwa sababu wananchi wanawataka. Wananchi ndio wamesema, na tuko hapa kwa sababu ya nyinyi. Kwa hivyo mkituambia tunataka namna hii, hiyo kitu ndio tunafanya. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩrĩ, ceceni cia borithi 9 iria ciahingĩtwo mwena wa mũkũrũ-inĩ nĩ ihingũrĩtwo na maabithaa a borithi arĩa mathamĩtio magacokereria wĩra, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aikari arĩa macoketie mwĩhoko wa kũgacĩrithio ũgitĩri matũũra-inĩ mao. Thigari icio nĩ cikare hau tondũ ũgitĩri ciathiĩ nĩ watharara, tondũ ũici mũingĩ ũrĩa warĩ gũkũ thigari cioka nĩ wathirire. Ũguo nĩ matũgitagĩra na magitagĩra itũra rĩrĩ ritũ. Rĩrĩa twehereirwo security nĩ tũiguaga tũmakĩte, tondũ rĩngĩ gũkũ rĩ no gũkorwo gwĩkwo mĩtugo ĩtarĩ mĩega, nona no kwĩna security rĩ, gũtingĩkwo mĩtugo ĩyo tondũ nĩ magwĩtigĩra. Waki wa ceceni ya borithi ya Riruta wambĩrĩirio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku, ũgĩkinyanĩrio na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF. Nĩ mwako wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari a mwena wa Riruta, kuona rĩu ũkĩte gũcenjia ũthiũ wa ceceni ĩno ĩrĩa hau kabere ĩrakĩtwo na mabati, mwĩhoko wa ũrĩa atĩ motungata nĩ magũkorwo makĩgacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni ya Riruta, njĩtagwo Kate Muthoni.